Mariam ari mundu waru ni arongereirie njira ciake biu Girio ndari bunja muthuri Girio ndari bunja yareka igana kwa igana Ndio etagwo Bikira yes Bikira Mariam of Virgin Mary raisi rake gutaithia ngwire ko hindi Jesu araciarwo Yuthu wana tisiuria acha ona kere o mundu mwega akiri mundu mwega na Maria akiri muthaka taki na ari mundu mwega akira kiwa ko riu ni iguru ria ria ri nie ngere tau riu ni na nie ri ndi taki wanyita yes agithia agirikia process na akira mundu na akira gathingi ma wiro cio no wakwa wanyita pero Ndogekiuga ningetiwe ndogiuga ningetiwe ugaga hindi ori ni arahurire riri oge atatu ajata ni amarahura mario kuria na arithi no anyita amarahura mario kuria monire njata no anyita ni ambiriria guka na ni mambiriria guka nao tondu ni mona dalili na ni mona sign mamenya uria kugarathitwo kuma teneri ni hindi kurorete gwika atia kuhinga no anyita ri makiuga ati ni makinya kou ri ai magorire Jesu agicunwo ni ng'ombe aciarirwo ararira ng'ombe kagamba agakira ararira ng'ombe agamba agakira Zarino mwarataine yes mwarataine ameni mwana wa Ngai maikirire kwa mundu eni maikira kwa mundu ri mundu akimera guko na andu mokite iyo ona kwa mama ko macini kiguru yobare jiuru no nikira thutha ri handu hena mwaratu wa ng'ombe ane jigite hi ajarirwa safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka ucio no ucio ti nyambere ucio ugatari nyambere niwe ndoi mugambo wake ri very unique mugambo wake very unique ona nginya ona performance ciake ri ni waraturirikania na guciarwo kwa Jesu ngwiraga kwari koyo kwathirukirio we no tumaundu here and there tondu ukithoma story ya Jesu guciarwo ri is an intriguing story tondu wabe menye haha turari horo wa riri wa kuma hindi ria mundu ahitanirie na Ngai na Ngai akiambiriria mubango ri wa guikurukia mwana wake nigetha atuike igongona rimwe na riganu iria gukirutwo ni undu rituike horohio ya mehia maitu ndu ithu tukiri andu akwihia na iguru ria tungana ria rora wega ri rikiona muiritu wetagwo Mariamu na muiritu uyu ri wetagwo Mariamu ri tukuga ati ndakinyetie miaka ya kuhika ni akinyetie miaka ya kuhika na gathuri getagwo Juthubu ri ko ni kamucemete kario mwana kionako amwe maitu kweru atia ni ndiri na kauru ni wira wakwa ni wa mbaũ na ngona ukitukira haria ngaigua ndamu ipo yakwa ikuruka gacoke kambata nduri muru thengio muno na ni twina ndungihuta Tawagwa ni jakaga masturu na wardrobe tu nawe ng'aragu ni no ngioke ni tugiteithanie atiri bara no ajitikira no ru no amenya arike kumwitikira ri no menya ndake akimwiria muige gwake acha ucio tigwa ri utaratibu wa Muyahudi no nginya riu angiambirie process ya kwihariria nigetha muikie oria wonaga tiga ni taru maundu mahingicanire Gikuyu-ini Gikuyu-ini ndakwire tombagia na thutha tombaga guciara ru tugoka tugirite mama no igwa kongeria wega tene kuria gwathiaga ri mundu ona muiretu augaga ni dashboard exactly makamba gutuma aithe ugwa ru ndogwa gwathiete ona hindi ya Juthubu no anyita hindi ni mundu gwitwo Juthubu areka maundu macio mothe ri iguru na rio ri niritumite mundu gwitwo Muraika Gabrieli no anyita nake Gabrieli agoka akamugeithia na ngeithi cia gitio na akamwira wi murathime kuria kaothe baria na Muraika na we iguru nirionete we niwe tu wagiriire gukorwo giciara mwana wanyita to ni mundu arungireirie Mariam ari mundu arungireirie njira ciake biu Girio ndari bunja muthuri
Girio ndari ubu. Yareka igana kwa igana. Rĩu etagwo Bikira. Yes. Bikira Mariam. Of Virgin Mary. Raisi reke ngũteithie ngwĩre ko hĩndĩ Jesu araciarwo. Oye Kuria district. Kwa Teso. Kogana gaciarirwo gacoka kahingĩrwo handũ. Karehagĩrwo irio nĩ mahuru. Nĩgetha getererwo. No gokarario ngathĩ ĩno rĩ. Ndĩrabunjwo na ihenya. Ona kugwa wa Teso no kage. Agĩtuĩka ndageria ngwĩba. Makwĩba kũrĩa guothe makĩtwo. Takora mapaipai. Ai acha. Ege nĩgũkũrema. Yes. Anyita. Akinyĩte ihinda rĩa gũtuĩka atĩ nĩ mũiganu wa kũhika. Ona Jusufu akĩmũrĩtie. Na agetĩkĩra. Agaikia ndama ciake maithe na ikaingĩrana. Yes. Nĩ wanyita. Rĩu arĩ process-inĩ ĩrĩa magacemanagia rĩngĩ hwaĩ-inĩ magakeria ũhoro wa wendo wao. Agacoka akainũka. Nĩgetha nake Jusufu akĩambĩrĩria rĩu process ya gũkĩracia. Ĩtona no gwakĩracagio na hĩndĩ ĩyo. Akĩracia nĩgetha mũtumia ake atĩa. Agĩtuĩka wake. Ĩno no Jusufu mĩhango-inĩ ĩno rĩ. Ũyũ nake Roho Mũtheru. Okahanda mbegũ. Thĩinĩ wa nda ya Maria. No nĩambĩte kwĩrwo mũraika Gabriel nĩambĩte gũka akamba akera Maria. Maria nĩerĩtwo. Maria Ngai ndarutaga wĩra ũguo atĩ yũndũ. Othaigo mũraika nĩ arũngĩte tena. Na surprise aga. Aca. Mũraika nĩ ongĩte ũguo akamwĩra. Akamwĩra igũrũ kũringana ũrĩa rĩiga rĩ. Na ũrĩa rĩrorete rĩ. Rĩonete we nĩwe wĩ mũrathime kũrĩ aka othe. Wanyita. Yes. Rĩu nake rĩ na agĩkĩrwo. Nake akiuga atĩrĩ nĩ njĩkwo o toguo weka atĩa. Waiga. O toguo waiga rĩ. Mariamu ndagĩkoragwo na maũndũ maingĩ. O toguo waiga atĩa. Nĩ gũtuĩka guo. Tondũ mũraika gũgĩcire nake agĩkuĩte mbegũ rĩ. Ona ndetereire. Kĩroho Mũtheru akĩmũikĩria. Kĩmũikĩria Roho Mũtheru. Wanyita. Na mũraika agĩka atĩa. Agĩthiĩ. Akĩwecokera. Jusufu rĩ. Arĩa harakati-inĩ ici cia kwenda gũkĩgũra mũirĩtu ũyũ rĩ. Wenda kwamba kũmenya kũndũ ndũgũthiĩte. Ndamenyete. No nĩ wambĩrĩirie kuona Maria macemania rĩ. Nĩaramũmena. Wanyita. Nĩaraira ngoro. Gwĩkĩra maburana manene. Nĩarekĩra maburana manene. Wanyita. Wathĩnamĩte. Jusufu arĩ mũndũ mũgĩ onake. Na arĩ mwega. Tene rĩ gũkĩathire ũguo rĩ. Gwatuĩkaga mũndũ ũcio ahũrwo na mahiga. Nĩguo. Nginya atĩa. Nginya akue. Wanyita. Jusufu o harĩa akĩhũra randa rĩ. Ahũra randa igĩrĩ rĩ. Akamba gũikara ũguo akarigwo atĩrĩrĩ kũngĩkorwo gũthiĩte atĩa. Maria na nĩguo nyonaga mwega rĩ. Na niĩ ndirĩ ndaigua mena ndũgũ na mũndũ rĩ. Wanyita. Kũngĩtuĩka atĩ ona nguo nĩ iramwamba. Wanyita. Igũrũ rĩ. Maria na mũndũ gwĩtwo Jusufu agĩkĩra akiuga atĩrĩ na tondũ niĩ ndikwenda kũmũhũrithia na mahiga rĩ. Ngũmũtiga ũguo kitchen ya maji. Wanyita. Igũrũ rĩkĩririkana o rĩmwe rĩ. He kaũndũ rĩa tigire. Tũtiamenyithirie mũndũ wake. Tũtiarire mũndũ wake atĩrĩrĩ. No gũthũke. Tuĩra wa mũndũ wa thĩ ũcio. Etoro rĩ. Ũyũ mũraika ningĩ aharũrũka. Rĩu Jusufu etoro. Amũringaringa mwĩra ũngĩra ngũhe ũhoro. Mũirĩtu ũcio ndũkamũte. Wĩra ũcio nĩ wa igũrũ. Ũguo ũrona ikaire rĩ. Nĩ igũrũ rĩrutĩte wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Nĩ igũrũ rĩrutĩte wĩra ũcio. Ũmwamũkĩra ũguo ahana. O ũguo ahana. Na ũmenye nĩ waraciara mũhonokia wake. Wa thĩ. Jusufu ona ticiũria. Aca. Onake arĩ o mũndũ mwega. Akĩrĩ mũndũ mwega na Maria akĩrĩ mũthaka takĩ. Na arĩ mũndũ mwega. Akĩra akiuga okorwo rĩu nĩ igũrũ rĩaria rĩ. Niĩ ngĩrĩ taũ. Rĩu niĩ na niĩ rĩ. Ndĩ takĩ. Wanyita. Agĩthiĩ agĩrĩkia process. Na akĩra mũndũ na akĩraga thĩ ng'ima wĩra ũcio no wakwa. Wanyita. Pero ndũngĩkiuga ningĩtiwe. Ugaga mũndũ ũcio ndĩramũĩre tũgĩthiĩ tũkaharũrũka na tũthiĩ kũrĩa Nyauru koyo iki. No ũtũnyite ũtwĩrage atĩ tũgũtware tũkahacĩrie nyina wa Ngarĩ na gũkũ na nĩũramenya nĩohete nda noti yaku na nĩroneka wega ena nda. No tũgĩthiĩ kũracia ũtwĩrage atĩ ona twathiĩ kũracia ndeo nĩ Akarisi wa Vista.
Niuga ona toturathie riu kira ndirona twihikei nigetha ritanagite nguo muno ndakanoge muno ndakanoge wanyita ndagura thwa intrigues yes maida-ini macio wanyita riu ri ndiakioya mundu akirikia kuoya mundu ri igoro nario ragithita uri rake watch uria gukihana wacoka gwatuika atiriri andu mathie magatarwo wanyita Mairo mathie magatarwo ri na githio nake mundu ugwitwo Maria na Joseph na githito nginya mathie magatarwo hindio emweri-ini wa kenda wanyita aringireire kuringirira makeigirira ndigiri-ini yao mathie mageke atia magatarwo riu tondu ni mundu wina ukuite mutumia nake wohete na ni anogire ri magikinya rira makinyire tauni ira kuria gwataranagirwo ri makorire thungungu cio ire rumu tene na hiki yao nginya maya BNB utiare kendo kwari hakuna hata moja imebaki uthiari anu ya maigwere koratara no mathire tene hakuna mtu ako karibu kutoka utiari uthiari yes na Ngai no magegania ndangĩigĩra mũriũ harĩa gũciarĩrwo akĩmĩkia andũ matuĩke bride matigie rumu ona ĩmwe cioirwo ciothe Ngai ndangĩgiria rumu cioyũ ndarĩ agiria ndarĩ agiria ona tangĩmũkora Bruce Springs na ni ale no hoti wa gutigira ate kwena nyumba area the best etigarete haria hena gitanda kiega taki exactly haria mwana amuri aguciarirwo atari Ngai ungi agire Ngai utatu mutheru riu eno ni san ni san yake wanyita ni san yake na ari iguru we nyarona kinya andu magithie kuoya rumu nyarona na ndangegiria ndakwira ndukamugora Bruce Springs asa ona kwira atekoragio wathie gwikatia rumu gutire kindu kana ucio mwena nake ni mutumia waku we rio ni thambiri yaku reke kuhundu ria rio thambiri yaku kuhundu ria rio it was full of intrigues Ndirogano rwa Kristo guciarwo anyita na hindi yo ri ni arahurire riri oge atatu ajata ni amarahura mari okuria na ariithi no anyita amarahura mari okuria monire njata no anyita ni ambiriria guka nao tondu ni mona dalili na ni mona sign mamenya uria gugarathitwo kuma teneri ni hindi kurorete gwika atia kuhinga no anyita riu makiuga ati ni makinya kuu ri ai makorire Jesu agicunwo ni ng'ombe aciarirwo ararira ng'ombe kagamba agakira ararira ng'ombe agamba agakira Zarino mwarata-inĩ mwarata-inĩ amenya nĩ mwana wa Ngai maingĩrire kwa mũndũ maingĩra kwa mũndũ rĩ mũndũ akĩmera gũkũ na andũ mokĩte iyo ona kwema marako macini kĩgũrũ nyũmba nĩ njũru no nĩkĩraga thutha rĩ handũ hena mwarata wa ng'ombe na nĩ njigĩte hĩ aciarirwo hau mwana wa Ngai ũrĩa waitire thakame nĩgetha we ũkona muoyo na nĩguo ũregaga na no ũrehia nginya rĩu na ciana ciaku iciaragĩrwo Nairobi Hospital na nginya mũthenya ũcio iraciarwo ciana ciaku iciaragĩrwo Nairobi Hospital wa Ngai aciarirwo mwarata-inĩ ũrĩa wacokire gũkũ nĩ ũndũ waku we thakame yake ĩgĩitĩka nĩ ũndũ waku komaga gĩtanda-inĩ kĩega mutumia waku ucio mutumia akuhikitie mahu maria mothe agite ni wamuhirite Juthubu ureciria aikaraga ageciria ati ndure no akone ikaragecia kana roho kiu gitiari kiroto kana giti akone mundu wa riu ri iyo ngicigua kuria mitandao-ini ndio ndakwe ucio ni Juthubu
we nduri no ndura kugia ciana ciaku iceragirwo mathibitari maria mega with the best doctors wanyita ukahuthira makiri magana ma mbia nigetha mwana ucio eke atia aciarwo na ocoko gathino ndage amount to anything asa atwe ko mwihia taithe atwe ko mwihia taithe oyo wa Ngai ajairwo ari na mbere ng'ombe kiania na umapio ati oyo uraciarwo ni waku we ucoke unjire aya kaigua ndakwira guciarwo kwa Ngai ri kwa Jesu Kristo ri kwari na intrigue na gukira gukua gwake gukua gwake kwari story ya straight eno enge ya guciarwo ri nirehaga thina nirehaga thina na kigwa riu wagikora na ringi tondu ithuĩ gatoreki nitwiragwo nituhoyaga maria ri tutihoyaga maria no nitumwiraga tuthaithanirire tondu ndonaga ona tene tariu ona kungiatuikire baba wanyu ni mururu atia ri ithe tiguo ungiendire kindu ri ungiendire kindu mundu ni ageraga he nyina nigetha ukamwira tondu we wathie direct na baba wanyu ndangiguthikiriria ona tariu ungituika ati taringi na ringi he mundu uyi ri he mundu uyi na ni urarigwo uri kumapproach ri na nyina ni muwaine ri mundu angigeraga he nyina no gakora ringi mwana waku ni andikwo wira ukamwira nigetha nyina ndu ni akota gutariria mwana ucio ni wakuria murimo wa kwang'ania no ni undu wa kauge kau kanini tukoragwo na koithio twitaraga toreki ri ni tuhoragwo ni andu angi ringi ukoraga makiinira rungu rwa muti magiwa ndiameagira tureka muoyaga maria nituithio kwe Ngai na nitui bata wa mutumia uriku ucio mutumia bata wa mutumia ucio was very significant thina wa plan ya Ngai ya salvation ya mundu very significant in fact na ringi ngiraga ngari gwatiri andu angi mamuigino waganiki tondu ta imagine thino kodi ari na mutumia ta ucio kana mwiritu ta ucio ona ru Ngai no gwetera angietereire kugie kugie bikira ni kugie bikira na raisi no guikare muno agora no ngoirwo kana gaciarwo gwa kahingirwo na guku nguru gatwaragirwo irio ni mahuru tondu ona mundu wa thi no egwa corrupt no agatwarira irio mundu wa thi no egwa corrupt no karirio na kuu ni nyamu tondu mundu wa thi wa thi otherwise uko namna gani mimi niko poa ndina kaoni randi nako ni Jesus okera Ngai ni wega ati we waciarirwo wega ukira muriu aciarirwo Pumwani Sero thibitari na ukiuma kugu ari notification gwizia hindi maira macio ri ona guthia ari anga Pumwani hindi yo ona kana korwo ni kwari na kuo mathie magikorwo andu ni makomborete nginya ku ni kuyuria na ku tondu marenda kundu kwina gitanda tu